Tumukulie Yesu Kristo. Uneno wa Yesu roka. Mwathani hena sharia kihuku kitathiraga. Moromo-ini wa iherero. Mwathani arogocwo. Ndina gĩkaro nyingĩ kũmuona mũcemanĩtie gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mami witũ na Reverend Sir James. Toguo my bishop Paul Kuria auga Sir James ti mwende mũno torĩa mũtĩĩ na ngũciria ĩyo nĩ theory mwarimũ wakwa ngũthi gũtuĩria mũno the difference between nĩ wathomithia kaũndũ no wendwo nĩ andũ na matigũtĩĩ no gĩtĩo nĩ ndwarĩkia kuona nĩ kĩa goro makĩria tondũ kĩo gĩtumia andũ aya othe moke matigĩte maũndũ maingĩ mwaigua bishop akĩmagweta ona Reverend Father Clement gũkorwo ũmũthĩ nĩ mwĩti mũthenya wa hekarũ ti mũthenya wa thina koguo no ndĩmũcokerie ngatho tondũ family ĩno ya Sarah na mũtumia wake na ciana ciake nĩ andũ akwa they are part of my family na rĩu nĩtũkĩte hakuhĩ na mwena ũcio wa family na mwena wa kanitha na mwena wa ũhuru wa Fiesta everything that we do together. Thank you nĩ gũtĩĩa mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Thank you Anna Lawrence, Pastor witũ Regina na Chairman nĩ ũrora mũrarutire mũnene mũno mũno wa gũtũtindĩka within that short time na tũrahota kũrũgama na mũthuri ũyũ wĩra ũcio ndũkĩrĩka ndũkĩrĩka nĩ mũndũ no nĩ kũhaya Ngai agatũma mũrehwo mũthamĩte mbere-inĩ. MC witũ Pastor Bull na acio angĩ othe Brandon Mushebe Joel, all those guys who have made this day a success. Mwathani rũgũra mwĩkĩte wega aini aitũ nĩ mwĩĩ niĩ ndihotaga kũmũtengũra tondũ ndĩgĩthũkĩte mũno na inyuĩ mwaka ũyũ ũrarĩ mũritũ kiasi tondũ nĩguo tũrathikire mami witũ mĩeri ĩtandatũ ĩrathiĩ gũthira na nĩ mwanyonirie wendo mũnene mũno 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 ona gũikara na niĩ mathaa 24 ũguo rũgendo rũrũ nĩ ndĩrũĩ kũrũthiĩ wĩwikane kũibathi. And I'm thankful for everyone that made the Karabu, young when I get cool. Tondũ harĩ ũtiganu mũno wa gũkuĩrwo na gũciarĩrwo. Mwana angĩciarwo acerebũrĩtwo ihinda inini agacoka agatukana na raiya agatuo marĩtwa marĩa mothe mũndũ wa gũkũ thĩ etagwo. Tondũ mũndũ ethĩirwo marĩtwa maingĩ nĩkoretwo ngĩmwĩra kaingĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ thaa ici baba aramwĩta mũkristiano na athiĩ thibitarĩ harĩa ndagĩtarĩ akĩmwĩta mũrwaru. The same person. Mũndũ ũcio ingĩra matatũ ikangarĩte mũthii the same person. Wathiĩ saluni wĩtwo customer owe wathiĩ thukuru wĩtwo mũciari 2027 yakinya wĩtwo mũikia wa kũu kũnditwendaga na mĩha nĩguo rĩtwa rĩa kũrĩ haha. Koguo hĩndĩ atĩ mudi nĩ ya gũkuĩrwo mudi ũcio wa gũkuĩrwo ũkorwo wĩ wa hakuhĩ no kũgĩtwo nĩ akui na andũ moĩ nĩ magakua. Koguo kũrũgama na mũndũ hĩndĩ ĩyo I think it's more important than any other time. I'm so thankful for you all. Jaga kumaguna nyingi ubano njire sana tumia wake ndihi mashakaya makanitha wa polisi kutina senator. Na ndio kuikia haya bila huko haya mafati pende wili mtakawila. Tobea ndalo vile bishop. Dikora ndo mudi waka ndipo kuhita. Ndio yitu uko kama usi. Kitika waka kuhita. Ndio kwa leo wewe hapa. Kwa hiyo wewe unatumia wewe ndio unaona kujitia wewe. Esa ndio ya hata leo kupokea na familia kupitia project yao. Na adosu kushare nao naibu engineer investors. Thank you very much. Todo Reverend Sir James tukuta Reverend. Father wangu kama mhudumio na ndio tegero yao. Oyo wangu kila kuishi ni awete makamuno. Na wega wake na uge wake nĩatĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake nĩwe gũthondeka rĩtwa rĩake na ground. Koguo guothe nĩakoragwo tũtigĩte hanini tondũ nĩwe gũkapia ground cigeni ground ya siasa nĩ mwĩ biũ nĩ ũmwe wa mamakaja baba kĩrĩma na ndarĩ itherũ mwaka mĩaka ũcio mĩaka nĩ aratake andũ a mama mai a ndama arĩa othe hiĩ cikũrũaci kũu gatagatĩ ka andũ
kaudo gihoya adoito kawe kakuruta na mutumio oria akataka across adoilia sio ode atekinya rais pale hapo kafafa ito hado ndo amwanyina na mundu no isike nto mutumio komenda but ngire ndo ado akateja kwa mutumio yoyo no towe chakere wetu sana niyo yibutilia bwothe na no mukora bwothe yakiri na niye ndiandikaga muno gũkorwo ndikĩrĩte mwena ũyũ wa magongona mũno ngathingĩ kĩmenyana andũ angĩ menyete kũgerera weta Injinia Kimani. I have come to know several guys through him. Father to kanitha ũyũ witũ nĩ wĩkaga ũmbũri nĩ kwenda kuoya mweke ũyũ ũmbũrĩre Regina atĩ kĩnyamũ gĩkĩ gĩa kwĩhurumĩra kĩrĩa kĩũmĩrĩ hĩndĩ ya macakaya nĩ kĩendaine acoka nĩ ndoire twĩ macakaya ma mũkũrũ koguo Regina kĩnyamũ gĩtukũra kĩorio nĩ ũmbũri tondũ kanitha wa ũmbũri tũgagenere na tukũra nĩ nĩkoragwo nakĩo na no ngĩkĩhũthagĩra o wega. Reverend Father ikanaikara thĩ nĩ kwenda gũkũhoya o ũndũ mũna tungatĩrĩte twĩ nao haha na arĩa mahotaga kwaria marendio-inĩ nginya Elda Kĩgomo. Mũrimũ ũyũ wa gwetwo nĩ Reverend Sana ũgũtũ depression is a menace. Depression nĩ ũgwati mũnene mũno na thaa ici tũraria na inyuĩ andũ a kuma mĩaka 40 kwambata nginya mĩaka 70 mũrimũ ũyũ wĩ hakuhĩ mũno nao na mũrimũ ũyũ ndũrĩ saĩni na nginya mũrwaru wa mũrimũ ũyũ ndamenyaga akĩũingĩra ona arĩa menawe matimenya ũkĩnyitwo nĩyo. Ta rĩu thirikari yakamwana mwatuĩria marauga atĩ wana andũ 10 handũ erĩ mena thĩna wa magũrũ, wana andũ 10 handũ ũtanĩtũrĩngĩta wa ntugiri haha harĩa mekũrĩ 10 nĩ njũĩ na nĩ njũĩ ona haha maikari makinya 10 erĩ na nĩ ndakwĩrenia ona haha kwaya no erĩ nĩ njũĩ koguo erĩ ikawa harĩa miskini utara gũkinya pastor amenya kamwana kau nĩ ndĩrona matana mũtũmĩ na kaũrũgarĩ ona ngĩrora haha ũrĩ ũkũmenya ona hau ũrĩ no rĩkinya rĩkĩro tũge gũtaũkwo matiri kũrĩa mũrimũ ũyũ ũrarĩa tũraũmenya ũkinyĩtie mũndũ haha. Reverend Sandra wega mũno nĩ kumbũra wega mũno atĩ mũthuri ũyũ nĩanjirie gũcaka mũtu depression sometimes maũndũ marĩa family itendaga kuga na maũndũ marĩa tũtendaga kuga tũgĩthonya thĩinĩ wao. Rĩtana rĩakwa nĩ rĩrĩ ta mũthani na ta mũhunjia. Ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa depression nĩ mũrata waku, your friend, the friend that you have. No cukuriga ni wĩtaga friend gĩkana mũranyita no cukuriga mũrata waku no cukuriga na message good morning na whatever ũcio nĩ ndagĩtarĩ waku wa depression. Harĩa kaiyũririe kaini mũrũ wanyu kwarĩha akĩaria ũũ Ngai enda kũmũũria nĩ ũrorete mũrũ wanyu ũkinyĩtio nĩ mĩrimũ wa meciria, nĩ ũrarora kĩrĩa kĩarĩa mũrũ wanyu ona niĩ mwene no korwo ndĩ mũrwaru depression no mũtigane mami witũ toyo mũtigitwo mũthigina tiko nĩ mũũrie no kũrĩa gĩcaka mũti depression ya ndũmĩrĩ mũndũ no kũrĩa haha mwĩni mwega bio na smart mũno no mũtwe nĩ ũranjia gũthũka na mũndũ ndamenye ona hunjia tũrathiĩ tũgakora mũndũ arekia na ndamenye. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũrorana. Number 1, ũngĩona mũndũ mũrarĩaga nake mũkanyua nake nĩ atiga gũka harĩa mũracamũkania atia kũmwetha. Withdraw is the first sign. Go withdraw. Ũngĩona mũndũ mũrarĩaga kaingĩ nĩ wiki atarĩtie kũringana na indo wake mũno. Roragai mũndũ ũcio araigĩte na tigate tondũ harĩa tũrĩ no tũroranire especially Gen Z kwĩrĩ age ĩno tũrĩ kwĩna Gen Z kwĩna Alpha kwĩna Millennial. Age ĩno tũrĩ rĩu ithuĩ ĩtagwo sandwich tondũ twĩna gatagatĩ ka teenage arĩa tũrarana cihĩte ici ciaku na twĩna aciari mbere itũ tũrarora. Koguo wĩ gatagatĩ ka teenager na gatagatĩ ka mũciari namba igĩrĩ wĩ gatagatĩ ka andũ marabatara attention na mũciari mũrwaru tondũ mbendire tharĩ mũndũ wĩna mũciari na we ũkinyĩte mĩaka 40-50 akomũkĩrie muoyo no nginya korwo he ndawa nyuaga na nĩwe mũroreirwo tondũ ingĩ itũ haha nĩ ithuĩ tũku mũno gwitũ. Koguo ũmenye wĩna thĩna wĩ thutha wa kũrera na wĩna thĩna wĩ mbere wa kũrera na we mwenyewe nĩ ũranyua ndawa. Reverend Father andũ aya waikara ũkĩmagaga ndũgecire twĩ kũndũ mathiĩ nĩ tũtawa mĩaka ĩno nĩ ya tũtawa wona maikaraga magĩkĩria nĩ ndawa ramehete ndarĩ kũndũ athiĩ wona mcukuria ruma ndarĩ kũndũ athiĩ nĩenderea ndawa ciake ndĩrĩtia ndawa ona ndamamwambĩrĩirie ũhoretwo ndawa tu rĩkaikĩraka nĩkahekĩndo kĩramũthĩnie hekĩndo kĩrabata gwĩkiki ũgathiĩ ũkaigana ũgacoka ũkathĩra mbere na gĩthongo nĩ na nĩ ĩrabatara akwa wĩ mũrata wa ma wa mũndũ itaroti mũroraga na twarĩkia gĩthomo twauma haha njũkũrie mũndũ ũramenya irĩkũ iria nacio
dawa ikikuwa fatani nitenda mwere utile dawa ikikuwa kwa sababu anajua ngapi ekujua ngapi wewe ni dawa yenye nguvu kwa hoya isoni odoto wetekera kwera wetekera mwere kidara kukinye yino ikata tole sheria mako na ile na tukinyeria yakeo rura tupika kimone yene pedans no torona na ile wekaroka juja weha wekaroka juja weha wekaroka ya negata na ala sheria yake magikime ni yako toyo matuke ni yako kwa mbele ile tole kono tole na hita kwa kwa hekera kimagireni kwa kwa torona nayi jeff ni torona nayi ora kuni daga mitingi na kwa mu kwa kuna muraka au hati muraka avio ni torona nayi kama kwa muraka kio ile na kwa plastiki na dori aliruka kwa sababu kama wito kwa skimu na sasa na wao hapo ni dori sasa akienda wewe tika kuoje ni kwa mbele hiyo na gaya kwa mbele hoduri mutana kwa ni atweka kama mmoja ukahuragira bimu okole ndo sokirate tia mutiko yana ile ku hauno holo dera kwa wao ndo akio kwa daia ni ketora ni nao mautika moria mukata tunakuwa noso moria oraina tia wokirate ndo tuko Lord Christian na Reverend Father, thank you Lord family as James, thank you. Nego tutikeria tulike mwanaka wa ngona tutakoi. Gama nyingi kuri nyingi mwana mwana tume mutore mtumaiki na moyo na vile